Barothi TV wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ũrori wa Barothi wa Thayũ TV ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũcagũra kwĩrorera Barothi wa Thayũ TV harĩa hothe ũratwamũkĩra rũcinĩ mĩaraho kana hwaĩ-inĩ. Ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩtũrũmĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria wĩ Kenya, Africa na nja wa itoka cia Africa. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria ona rĩrĩ tũrorete gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ, tũgagũcokeria ngatho nyingĩ mũno makĩria. Na no wega gũkũririkania atĩ hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mambura ma thigũkũ nĩ tũrathiĩ kũrĩa Eloi Children's Home, itajire mwe ya gũkũngũĩra na ciana icio cia Eloi Children's Home, na tugathiĩ tarĩki 13 mweri wa Dithemba gwakwa kwĩ Friday after Jamhuri Day kana after Jamhuri Day, na kuo tũkũnyitĩte ũgeni. Donation yaku oro yothe ĩrĩa ũngĩhota gũtũma we really appreciate. Na mbere ya kuhudhira ni 0718 443333 0718 waranĩrie na wabici itũ aikohe nguo kuneana kana irio nyumu, tissues, mathabuni, diapers, gatagate ka indo ingĩ ciothe iria cirutagĩrwo hĩndĩ ya gũthiĩ gwa Children's Home. Gwĩcino wanĩria namba ya 0718 443333 na nĩgetha ũrĩa ũkuoya no ũtũme donation yaku in terms of money kana in terms of kĩndũ kĩrahutĩka wĩ harĩa hothe ũrĩ. Bata nĩ ũmenye tarĩki 13 tũgakorwo tũgĩkũngũĩra ithuĩ Barothi wa Thayũ TV na family ya Barothi wa Thayũ TV na arĩa othe matũrigicĩirie tũgakorwo kũu mũthenya ũcio Eloi Children's Home na nĩ twakũnyita ũgeni. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo thĩinĩ wa makanitha-inĩ, macukuru-inĩ, petrol station-inĩ, iganda iria irakwo kũrĩa mathibitarĩ-inĩ ona mabengi-inĩ, apartment cia gũkomborithia, flat cia gũkomborithia, mĩkawa na mĩako yothe ũngĩkorwo araka ona mĩako ĩno tũraka ya gũikara maisonette na bungalow. Ngwĩciria no wanĩrie na Express Terrazzo Center. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ makĩrĩ na ofa nyingĩ mũno irathiĩ na mbere, na koguo angĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo magĩkĩrĩrwo terrazzo hĩndĩ ĩno ya thigũkũ, transport ĩraheo free. Koguo no wega kũmenya atĩ hĩndĩ ĩno ya thigũkũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria ũgĩkorwo ũkĩamũkĩra kuma kũrĩa kwa Express Terrazzo Center hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. Na nĩ wega ũmahũrĩre thimũ nĩgetha ma-supply material ciaku cia terrazzo rĩu tene na mambĩrĩrie installation tene, tondũ mendagia material na magacoka mageka installation. Kuongerera kwĩra nĩ wĩhĩkahĩke nĩgetha ũgĩe na mweke ũcio wa kwĩgwatĩra oforo yothe mahinda maya ma thigũkũ. Kũrĩa nakuo mwena wa Konza ndigĩtie buroti ngwĩciria nĩ kĩndũ 5 ũguo kũrĩa Zion City Konza, tondũ kũu nĩ gũtiriha tũratiriha na kũrĩa nĩ wagĩte mwaka ũko wĩoire kanyamũ Konza ta mwaka wa mbere nĩ ũrahetia nĩkĩ, tondũ kũmwe kwa kũrĩa kũrakũra na ihenya thĩinĩ wa Kenya na kũrĩa ũngĩigithia wone value ya na ihenya nĩ kũrĩa hakuhĩ na Konza City. Ndagũtwara nja wa Konza City 5 to 6 minutes kuma harĩa gate ya Konza City ĩrĩ, nĩho ũrakora Zion City Konza, na tũramĩta city within a city ĩrĩa tũrendia 690 with a deposit of 100,000 iyo ni cash, na no wega ngũririkania installment 750,000 with a deposit of 100,000 icio ingĩrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ĩkamĩtũke mũndũ witũ wĩgwatĩre buroti haha. Project iria cigũka wona twarĩkie no igũkorwo cia above 1 million. Ino nĩyo project ya mũico gũkorwo tũkĩendia thĩ wa mirioni 1, na actually twambire kwendia maũndũ maingĩ matekĩkĩte. Ũmũthĩ wathiĩ kũu ndũraga maũndũ maingĩ mekĩkĩte, rĩu ngũkwĩra wĩhĩke tondũ ndingĩenda ũtuĩke atĩ nĩ ũkũrwo nĩ kũndũ gũkũ. Namba ya thimũ ĩrĩa ũgwĩtia mabu nayo nĩ 0798 008 008 0798 008 008. Ndĩkĩrĩrie na mũndũ ũrĩa wĩna document ciake na nĩararigwo gũciga kũ, mũndũ ũmenyerete gũte kĩbandĩ, agate certificate cia cukuru, agate birth certificate ciake ciothe na document cikaraga ikiũraga, cikaraga ikiagaga, ndamenyaga kana nĩ kũiywo kana nĩ kũrĩo nĩ mbĩa kana nĩ kurĩrwo ciaurĩirwo kana nĩ kũ misplace. Maũndũ macio nĩ marigithagia andũ aingĩ mũno, na nokĩo tũrakwenderia safe box, ithandũkũ rĩa cuma rĩa kũiga indo ici rĩna cabi igĩrĩ na rĩna password, na document ici waciga hau gũtirĩ mũndũ ka interfere nacio. Twina sizes tofauti na mathandũkũ ma marũi ma bei tofauti, koguo no waranĩrie na namba ĩno nĩgetha ũtarĩrio nginya bei ĩyo nĩ ĩrĩkũ size, na nĩ twĩkaga delivery. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ delivery nĩ free, koguo no waranĩrie na ithuĩ kũhetũkĩra 0798 008
0798008008. Mahinda mega riu ngorwo ngikaribisha Reverend Maina wa OTC uria tukiri nake no tugeneire guko studio citu. Karibu sana Reverend Maina. Asante sana. Good to see you. Thank you. Thagi nä å ndå wa gwä coka rĩngĩ Thank you. rĩgaine kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ twarĩ na ihenya mũno. Nĩguo. Asante. Yes. Thengiũ mũno mwĩroreri ndakũgeithia na ngeithi cia endwa mwathani njĩtagwo Prophet Reverend Maina wa OTC na ndirĩ na ũru ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ na nĩ njũĩ na inyuĩ mwathani no amũmenyereire na nĩ njũĩ nĩ amũrĩithĩtie akamũhe thayũ. Njuge Ngai amũrathime twĩ haha mũthenya ũmũthĩ nigetha twarie kiugo kĩa Ngai ona tũigue Ngai witũ ũrĩa arĩtie. Niĩ ndĩgĩkoretwo ndĩ mwega itarĩ na ũru na njuge mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwaria maũndũ manini marĩa Ngai ekũndeithia tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 3 harĩa 14 kana 13 hau ũguo atĩ Ngai nĩ aragia na njĩra cia mĩthemba yothe. Ngai nĩ aragia na rwĩmbo, Ngai nĩ aragia na kiugo, Ngai nĩ aragia na iroto, Ngai nĩ aragia na cioneki. Na iheo icio ciothe nĩ Ngai ũheanaga. Njuge mũthenya wa ũmũthĩ o ũrĩa Ngai egũtwarĩria ũndũ ũcio noguo tũkwamũkĩra. Na nĩ ngoretwo niĩ ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno ngĩcaĩra bũrũri witũ na ngakorwo twĩna mahoya maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa bũrũri. Na nĩ ngwenda gũkwĩhoya o nawe ndũkae gweterera wone bũrũri ũkĩhĩa kana bũrũri tũgĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩka na nĩ harĩ na njĩra tondũ njĩra nĩ mahoya. Mũndũ wothe ngĩkwĩhoya tũthiĩ maru-inĩ tũhoe Ngai. Rĩu barũthi itanaingĩra ndũmĩrĩri-inĩ ya Ngai nĩ ngwenda kũririkania andũ aya nĩ kũririkana hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ haha nĩ nderire andũ hena ũndũ tũgwĩka o kũgeria gwetha njĩra ya kũhonia bũrũri witũ. Na bũrũri ndũhonaga ngoro ihũgũkanĩire na ndũngĩiguana na mũtumia waku mehia marĩa mararĩ ho atakwĩrĩte nĩ ndahera kana mũtumia ũtamwĩrĩte rĩu nĩ ndekire mahĩtia macio no ndekera. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno nake mũciari nĩ tũthiaga tũkamũhoya mũhera na ũkamũtwarĩra gakuo na kanyamũ ga kũrĩa agakena. Nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro wa hĩndĩ ĩno mbũri cia Uhuru Mũigai wa Kenyatta ciaiywo na nĩ ndamwĩrire nĩ ngũka na date na nĩ ngakena mũno tondũ andũ aingĩ nĩ maiyũkĩtie ũhoro ũcio na makona nĩ wega tondũ mũthuri ũcio nĩ eheririo thamaki-inĩ ena marakara maingĩ na mang'ũrĩka maingĩ agĩcoka akĩrũmĩrĩrio o marakara na mang'ũrĩka ma mbũri kũiywo na maũndũ maingĩ marĩa magĩkĩkire ona kũrumwo eherete o thamaki-inĩ. Na tondũ mũndũ nĩ mũndũ barũthi no tũthekage nawe no na kũu ngoro-inĩ yakwa ndĩna ũru mũingĩ mũno na marakara na niĩ ndĩrona nĩ wega ndaiguithĩka thĩinĩ wakwa ũhoro ũrĩa ndaheanĩte wa ndũmĩrĩri wa gũcokia mbũri icio. Na tondũ ihinda nĩ ikinyu na andũ makaiyũkia ũndũ ũcio ngwĩre atĩ mweri 16 nĩ mande ĩrĩa ĩngĩ tiga mande ĩno tũrathiĩ nĩguo tũgathiĩ gũcokia mbũri cia Uhuru Mũigai wa Kenyatta na mũthuri ũcio harĩa arĩ tũramwĩhoya atũrekere na atũiguĩre tha. Kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ ithuĩ atakĩrĩ ithuĩ twaiyire mbũri no kwĩ mũndũ ũgĩkorwo ũkĩũria ũguo. Ta rĩu mwana waku angĩhia rĩ we nĩ ũkuaga mehia. Mwana waku angĩnyitwo akĩnyua bangi rĩ ũkuaga mehia macio ũgathiĩ kũmũruta borithi. Ndũngiuga tiwe ũranyuire bangi ndũgũthiĩ kũmũruta. Njuge atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mehia tũrabatara gũkua twĩ ta atungatĩri na Wakenya arĩa angĩ tondũ nĩ ciana citũ ciehirie na aciari aitũ na angĩ mehirie nĩ tondũ wa mathĩna marĩa menamo na angĩ mehirie nĩ tondũ nĩ matindĩkĩrĩirio wĩhia-inĩ ũcio. Angĩona nĩ kwaga ũgĩ. Angĩ nĩ kwaga ũgĩ. Wakora mbũri ikĩiywo nawe weciria ũiye. Ona rĩu kũndũ kũnene ũkũmĩtwara ũndũ gũthiĩ kũruga. O mendie matano hau ũigua waiganĩra. Rĩu ũndũ ũcio rĩ Ngai akandeithia nĩ wega twĩke ũndũ ũcio na ngoro ĩyo nĩ gũkena na no njĩra ĩmwe ya gũtũma Mount Kenya ĩgĩe na thayũ tondũ tũrekanĩire nĩ tũkũgĩa na thayũ o hamwe na bũrũri tondũ ona mũthamaki akĩrĩ oroho maũndũ macio mothe magĩkĩka kũruma mũthamaki ũcio. Koguo mweri 16 gwakorwo kwĩ Monday ithuothe nĩ tũkarũrũngana harĩa bypass nĩ ngũmwĩra nĩ ha nĩgetha tũcokie mbũri icio. Na ngakena mũno tondũ andũ aingĩ nĩ maiyũkĩtie ũndũ ũcio na makaruta mbũri ciao tondũ rĩu thaa ici tũraria twĩna mbũri 40. Haya. Twĩna mbũri 40. Andũ marutĩte mbũri mũno na tũtirenda irutwo nĩ ateti no nĩ atĩ twĩna mbũri 40
na mbũri ĩmwe tũragũra 12,000 na agĩtũrekere tondũ kuma hĩndĩ ĩyo nĩngĩciaranĩte mũno itingĩrĩmaga na maingĩ no ithuĩ atwĩtĩkĩrie ũrĩa tũgoka atwamũkĩre twatwara mbũri 150 rĩ mbũri icio ikĩrĩ njega atũrekere nĩtũgũkena tondũ nĩtwatenderũkire tũkĩhiũha kwaria tũkĩhiũha gwĩka maũndũ matarĩ mega nake Ngai witũ agĩkĩrakara na nĩona ngwenda rĩrĩ barothi nĩgĩo ibuku rĩrĩ nĩ ũrĩo rĩa Siraki tathoma haha Siraki 20 haha 18 oigwo ũrĩa arauga nĩ kaba gũtenderũka ũgwa mahiga igũrũ gũkĩra gũtenderũka kwa rũrĩmĩ gũkĩra gũtenderũka kwa rũrĩmĩ gũthira kwa mũndũ mwaganu gũkaga o rĩmwe ta ũrĩa mũndũ atenderũkaga akagwa one nĩ kaba gũtenderũka ũgwa ihiga igũrũ gũkĩra gũtenderũka na kĩmĩario tondũ no ũgwe ihiga-inĩ na ũkĩre no gũtenderũka kĩmĩario rĩtwa rĩaku no rĩthũke tene na tene wathiĩ kwaria na nĩkĩo ũrona kinya hĩndĩ ĩno tũronaga atĩ kwĩna andũ marathiaga gwetha thayũ bũrũri-inĩ anga na nyĩmbo anga kũhunjia anga kĩ no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ aratenderũka kũrĩ andũ maratenderũkire na mĩario ĩratũma maikare makirĩte nĩ guoya mbunge itũ rĩ yatenderũkire na kũiyũha kwaria magĩtuĩra Rigathĩ wa Gachagua cira na ihenya na mĩario na magĩtua ũrĩa matuire no ũndũ ũcio rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩguo ũratũma atongoria aingĩ kinya maremwo nĩ kũinũka mĩciĩ kwao maremwo nĩ kũinũka icigo iria mathurĩtwo tondũ nĩ matenderũkire nĩ mahiũhire kwaria naguo ũndũ ũcio rĩ ũgacoka ũkamarehera gĩconoko nĩngwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ wĩmenyagĩrĩre kũiyũha kwaria wemenyerera kũiyũha kwaria rĩ nake Ngai nĩ arĩgĩaga hamwe nawe tondũ maũndũ maingĩ mathũkĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tondũ wa kũiyũha kwaria onokorwo no andũ mabangire mbũri cikaiywo rĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa magĩtongoretie maũndũ macio makĩbanga magĩcia matikũmenyekana no tacũthĩrĩria wone bũrũri witũ harĩa ũrĩ na harĩa ũkinyĩte na nĩkĩo ndamwĩhoya mũndũ wothe wĩ hau ũngĩigua mwĩto ũndũ ũyũ ũguo ndĩrawaria na ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai tũteithie na mbũri ĩmwe tũteithie na mbũri 10 ona ũngĩhota gũtũhe ciothe nĩtũkũgĩra ithuĩ tũtware na ndiĩ kĩndũ ndĩrenda na mbũri icio tũtikwenda tũheo nĩ ateti reke ithuĩ tũkue mehia macio mothe ma andũ arĩa mekire maũndũ macio tondũ nĩtũĩ matiekire nĩ kwenda ona angĩ nĩ marenda gũcokia nĩ meriraga ona no mende gũcokia no matirĩ na hinya wa kũhota gũcokia mbũri icio koguo njuge mũndũ wothe wĩ hau tũthikagĩrĩria wĩtĩkĩre gũtũne mbũri na tũgacoka mũthenya ũcio twĩyumĩrie na niĩ nĩ njũĩ nĩ akamũkĩra mbũri icio na njĩra ya gĩkeno na tũrekere na tũtuĩke kĩndũ kĩmwe koguo rĩ nayo namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra ndĩ namba o ĩrĩa yakwa o ĩrĩa ũĩ ya 0723 006 332 ũngĩkorwo wĩna kĩũrio gĩothe na kwĩ mũndũ barothi ũngĩremwo kũgũra mbũri ng'ima no hote kũgũra nuthu 5,000 10,000 3,000 ũguo tũgũthiĩ tũnganĩrĩirio ro ũguo no nĩ ndĩrahoya tuone mbũri icio ciothe tondũ koro tũtiahiũhire kwaria kana gwĩka maũndũ maya wĩra tũtirangĩraruta no tũrathiĩ hathara tondũ nĩ twahiũhire kwĩhia na to ũguo na kũmũruma irumi njũru na ndikana andũ nĩ mamenya nĩkĩo nginya tũkĩhoya tũhera mehia ma maithe maitũ hau kabere tondũ he maũndũ mekire o magĩciria nĩ mega no matiarĩ mega nĩguo rĩu twathiĩ tũtaũkĩtwo twĩ ciana ciao tũkahera Ngai agatũrekera nĩguo ũguo noguo kũrĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũiguĩra tha na atuĩke maũndũ mega twetĩkĩra gwĩka ũndũ ũcio gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo Doxide na makĩona ta yathakara no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa
wa Terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa Terazo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Rĩu niĩ barothi nĩ ndaiguĩra bũrũri witũ tha nĩ tondũ niĩ maũndũ marĩa Ngai akoretwo akĩnjarĩria rĩ, mamwe nĩ maũndũ maroka merũ na mamwe ngaririkanio taririkania andũ nĩ ndaugire. Na niĩ nĩ ngũhoya Ngai mũno ona tũkĩgeragia gwethana thayũ na njĩra ciothe rĩ, tũgere mahoya-inĩ na njoke njuge atĩrĩrĩ, atungatĩri aitũ ihinda nĩ ikinyu, ona tũkĩhũragwo nĩ atongoria arĩa marĩ kuo, ihinda nĩ ikinyu ningĩ rĩa kũgayũkanio na kanitha kũgũrwo. Na niĩ nĩ ngwenda kwĩra ndungata cia Ngai nĩ twĩmenyerere, tũtikae kũrũgama mwena o wothe ũrĩa ũtagĩrĩire. Rekei tũrũgame ithenya-inĩ rĩa Ngai tondũ nĩ tũkũhũthĩrwo barothi, na ũndũ nĩ ndaiguithĩka ndũgũthiĩ mũno tũtekwanjia kũhũthĩrwo, tũkorwo twĩ mwena wa thirikari na angĩ matũhũthĩre, tũkorwo twĩ mwena opposition na angĩ matũhũthĩre twegerie kwendia marĩtwa mao. No maũndũ macio mothe Ngai araiga matiramũkenia na mĩbango ĩyo ĩho. Mũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo, mũtigetĩkĩre kũnengerwo mbia mwendie bũrũri. Nĩ mũĩ maũndũ marĩa twĩkire na Ngai witũ nĩ arakarire nĩ tondũ wa maũndũ macio. Ona mahoya marĩa tũrahoya rĩ na marĩa tũgũkorwo tũgĩbanga rĩ, nĩ matige kũingĩrio ũteti. Kuga matige kũingĩrio ũteti nĩ kuga atĩrĩrĩ barothi, nĩ kuga mahoya okorwo nĩ tũgũthiĩ nĩ tũhoere andũ othe. No gũtuĩka atĩ tũgwĩka mahoya atĩ nĩ mabũrũri, tũhoere president na tũtikũhoera Rigathĩ wa Gachagua atĩ wa mũgweta nĩ ũretigĩra atĩ ndũkanetwo rĩngĩ. Ithuĩ tũkũhoera andũ othe, tũhoere Raila, tũhoere Kalonzo, tũhoere Mama Mboga, tũhoere wana boda boda, tũhoere mathĩna marĩa mekuo, ona ndagĩtarĩ ũguo kinya tũrona ngathĩti-inĩ akuo o mũthenya ũrĩa mareyũraga na angĩ ikuũ citaramenyekana nĩ cirauma nakũ. Tũhoe kĩng'ũki kĩu rĩ kĩrarũa na bũrũri witũ rĩ, Mwathani akĩeherie. Although niĩ nĩ njũĩ nĩ Ngai witũ nĩ ekũhonia bũrũri, no nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ tũtangĩhoya rĩ kwĩna thĩna mũnene mũno. Bũrũri ũyũ tũtangĩnyihĩria Ngai kwĩna ũritũ. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũthamaki witũ we nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai na njĩra ĩrĩa agũthurire nayo, no nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aheanaga mũthamaki mwega na nĩ aheanaga mũthamaki mũũru. Nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ, waheanirwo wĩ mwega kana waheanirwo wĩ mũũru, kana wathũkire nĩ tondũ wa mehia marĩa bũrũri wa Kenya ũreka, nake Ngai agĩtũhe mũthamaki wa gũtũherithia. Ngai atĩrĩrĩ, narĩ korwo waringo nĩ tha, narĩ korwo Ngai akwarĩria na kĩroto kana kĩoneki, ũmenye bũrũri witũ harĩa ũrĩ na harĩa ũkinyĩte, na Ngai witũ, roho wa Ngai nĩ aracaya mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũreka matirakenia andũ na matirakenia Ngai. Narĩ korwo ona wakĩya gũtũkenia ithuĩ, no ũkenie Ngai waku nĩgetha ũthamaki waku ũtuĩke wa kũgacĩra. Andũ nĩ marĩrĩte mũno na kĩrĩro nĩ gĩkinyĩire Ngai. Andũ nĩ mareyũraga, ikuũ icio nĩ irakinyĩra Ngai, mũcahe ũcio nĩ ũrakinyĩra Ngai. Narĩ korwo wenda kũmenya nĩkĩ bũrũri ũcaĩire ũũ, tondũ kwĩna roho, na ũndũ ũcio nĩ ngũcokera rĩngĩ, nĩ kũrĩ na roho wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku wa kũhinyĩrĩria andũ. Nĩ kũrĩ na roho wĩ thĩinĩ waku ũtarenda kinya gũthikĩrĩria andũ mathĩna mao, na ũgekĩrwo roho ũngĩ wa gwĩkaga maũndũ tarĩ we mwene bũrũri wĩ wika, ũtekwenda kwĩrwo, ũtekwenda gũtarwo. Na reke ngwĩre Mr. President Ruto, maũndũ macio ũreka nĩ magũgũconorithia, na wenda gwĩtĩkia rĩ, twĩ 2024 tũrorete 2025, na niĩ nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, waga gũcenjia mwaka ũyũ 2025, niĩ nĩ ndĩrona ũthamaki ũkũritũhĩire mũno. Nĩ ndĩrona 2025 wĩna kĩrĩro kĩnene mũno, nĩ ũkũrĩrio nĩ Ngai, nĩ ũgũcaithio nĩ Ngai angĩkorwo ndũkũgarũrũka. Narĩ korwo Ngai akũhutia, tondũ roho wa Ngai araiga maũndũ marĩa mekwarauka 2025 onawe nĩ ũkũmaka na nĩ megũkũinainia mũno, no kũhana ta mũndũ ũtarĩ ũthamaki-inĩ. Na ngwĩre atĩrĩrĩ,
Hesu gotarĩtie kĩndũ mwaka na kĩndũ ũguo na mĩeri kana mĩaka ĩrĩ ngiuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgoka Mr President mũthamaki ũrĩa agoka nĩ agakũhinyĩrĩria mũno na nĩ agakũherithia mũno na nĩ agagũthitanga na indo iria ũngĩkorwo woete cia mũingĩ nĩ ũgacokithio handũ ho gĩkũ gĩconoko gĩkĩrĩ roho wa Ngai araiga tiga tondũ nĩ ũgakorwo na gĩconoko kĩnene mũno roho wa Ngai araiga mũndũ ũcio goka nĩ agakuohithia na reke ngwĩre nĩ kũrĩ na roho wĩkuo wakuonekana kinya ũgĩũkĩrĩrwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ nĩ kũrĩ na roho wĩkuo ũronekana kinya ũgĩthitangwo yani ũnyararwo nĩ mabũrũri wanjie gwetherwo macira wambĩrĩrie kinya kũhana to kũnyararithia bũrũri waku na harĩ korwo Ngai agũteithia maũndũ marĩa ũreka nĩmo megũtũma wĩko maũndũ macio tondũ roho wa Ngai nĩ aracaya 2025 nĩ ũkũritũhĩrwo nĩ ũthamaki mũno 2025 andũ arĩa magũsupportaga aingĩ ao nĩ makehera kũrĩ we 2025 atongoria aingĩ me hakuhĩ nawe kinya arĩa ũhũthagĩra nĩ ũkuona mwaka ũcio kiuga nĩ gũthira aingĩ ao nĩ arĩa mekũhera kũrĩ we na mambĩrĩrie kwaria ũru waku na mambĩrĩrie kuga ndũrĩ mwĩhokeku na kwĩna thiri cikũhithũrio nĩ atongoria acio wĩhokete na nĩ ikũmakia andũ mũno na nĩ ũkũnyararĩka mũno tondũ wa maũndũ marĩa megũkorwo makĩaria tondũ nĩ maũndũ maritũ hamwe na ũguo ona angĩ matarĩ itĩ-inĩ nĩ mekwaria maũndũ maritũ mũno magũkoniĩ marĩa megũtũma ũnyararĩke kinya nĩ kabira ici ingĩ na ndũkae gwĩciria atĩ gũtiga gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ ũthii kũrĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ wĩcirie nĩkuo kuonera thayũ roho wa Ngai araiga atĩrĩrĩ nĩ ũkwaga thayũ kwa ihinda inene mũno no gũikara ta mũndũ ũtarĩ ũthamaki-inĩ tondũ roho wa Ngai araiga nĩ airĩte ngoro nĩwe nĩ airĩte ngoro nĩ maũndũ marĩa ũreka na roho wa Ngai akaiga nĩ wehereirio ngoro ya tha Mr President ngoro ya tha Ngai nĩ akwĩhereirie tondũ ndũrĩ na ngoro ya tha nake Ngai nĩ egũkirĩra ũthamaki waku na nĩ ũkuona nĩ ũgũkirĩrwo mũno na njuge atĩrĩrĩ atĩ bũrũri ũyũ roho wa Ngai arauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na maandamano manene mũno megwĩkĩka kwĩna maandamano megwĩkwo bũrũri ũyũ na nĩ megũkũmakia tondũ megwĩkwo nĩ andũ othe rĩu ti Gen Z ona ti mama mboga ona ti mandagĩtarĩ ona ti arimũ kwĩna maandamano megwĩkwo nĩ andũ othe na kĩũndũ kĩu nĩ gĩgũkinyanĩra na ndiũ gĩgũkorwo kĩanjĩtie nakũ no roho wa Ngai akaiga atĩrĩrĩ nĩ gĩgũkorwo kĩna hinya mũno na ti kĩa mũthenya ũmwe maũndũ mau tamu ĩno kiuga nĩ gũthira nĩ ũkũgomana namo na nĩ kĩũndũ gĩgũtonya andũ o rĩmwe andũ maumĩre na andũ mahinge mawĩra koguo rĩ oya Ngai agũteithie nĩgetha kuonie ũrĩa ũgwĩka andũ nĩ mararĩra na kĩrĩro kĩu nĩ gĩkinyĩrĩire Ngai waga kũigua maũndũ maya niĩ nĩ njũĩ kwĩna hĩndĩ ĩroka ũtuĩke wa kwĩrira makanitha tũrũgamei ithenya-inĩ ritũ na tũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo na tondũ nĩ njũĩ kwĩna mahoya maingĩ megũkorwo magĩbangwo niĩ no ndĩmwĩre twambe twĩke mahoya marĩa Ngai arĩtie mandũmĩrĩri na ũhoro ũcio nĩ njũĩ atĩ nĩ ũgũtuĩka ũteithio thĩinĩ wa bũrũri ona mũthamaki okorwo nĩ ũkwenda maũndũ maya matigagũkore nĩ wega kũrĩ Ngai tondũ aheanaga ũndũ na akaheana solution ya ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mũgambo ũrĩa Ngai akoretwo akĩaria ngwĩre ũrĩa Ngai arenda wĩke na Ngai nĩ egũkũiguĩra tha tondũ maũndũ maya mothe marekwo matirĩ na kĩhonia kũingata Rigathĩ wa Gachagua ndakwĩrire gũtigatũma bũrũri ũhone wa mũingata bũrũri ũgũthiĩ na mbere na kũritũha bũrũri ũgũthiĩ na mbere na andũ kwaga thayũ nĩ tondũ ũguo wekire Rigathĩ wa Gachagua kĩrĩro kĩu kĩeha kĩu nĩ gĩkinyĩire Ngai Gĩthure Kindiki nĩ ũgũikara mũno ũgĩgetĩkĩrĩka Mount Kenya na tamu ĩno no ĩthire mĩaka ĩyo 3 no ĩthire ũtarĩ ũretĩkĩrĩka nĩ tondũ nĩ ndagerire gũgũthaitha ũtanoya gĩtĩ kĩu ngĩkwĩra tiga gĩtĩ kĩu nĩ gĩgagũconorithia Gĩthure Kindiki gĩtĩ kĩu nĩ gĩgũconorithia mũno na nĩ ũkwehera gĩtĩ-inĩ kĩu na gĩconoko na rĩrĩa ũkehera andũ aingĩ nĩ magakorwo magĩgwĩkũĩra
na wage kinya kwendeka utari gitini koguo ri nie no njuge na ari koro Ngai amuteithia tondu muthamaki uri uragia ndathuriro niki no go mweraga rigathe wa Gachagua risaini kamenya mukugomerwo ni maundu kinya Ruto uigwetwo kurisaini utigane no thamaki ni kurituhiro no ni ukugeria kwikira hinya woni andu uri ho na nduretigira no ukukorwo hana mundu urisainite uthamaki-ini koguo ni ukurituhiro muno na nie ndingenda bururi witu rituhe ingenda bururi witu ugie na thayo na Ngai akuhe hinya riu ngithi kuingira kiugo-ini kia muthenya wa umuthi ni njui ciugo icio ndakwariria ni ciugo na nie ni ngwenda andu aitu tuhoe Ngai muno na tugerie gwetha kihonia gia bururi na njira ciothe koguo kinya muthenya ucio muri 16 ni tugakorwo na mahoya muno na guthiururuka bururi ni ona andu magithie thiguku ni ngukorwo ngithiururuka bururi ngihoyaga tondu uguo niguo ndiraiguithika tukihoyagira andu aitu aria me mabururi ma nanja tondu kuri na andu aitu kuronekana makirituhiro ni maundu muno na mabururi marituhe muno ndiui ni kiroho ucio uronekana andu aitu makirira mabururi-ini Ngai witu arotuiguira tha na tuhotanire riu nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai umuthi ibuku riri rina uhoro mwega muno mundu witwo Baruthi na nikwenda tuhutie haha oringi ni thome haha mundu uria ituraheta ugi na urimu nenda riri thoma haha mundu uria hingagia uria watho ugaga ni enyitaga meciria-ini make uria hingagia ni nyitagia meciria-ini make ungiaga kurumirira watho wa bururi ri kwi mathina magukoraga ungiunyitia ri kwi mathina matangigukora taru ni twiragwo riha igoti waga kuriha ri ni kuri hindi kinyaga maundu macio magakuofaniria ukauga ona kaba ingiekire atia ni kaba ingiarihire kuguo ri riria nawe waigua uhoro wa Ngai na wa unyitia thiini waku ri ndugakurehera giconoko tondu tukoragwo ni giconoko ni tondu ni twagia kiriko nawe no wacoka ukagaruka kiriko kiu na nikio turona ni mwagire kuhingia uria mwarikaniire na Rigathi wa Gachagua nikio rona tungatairi makirwa tondu ni twagire kuhingia uria twarikaniire na Ngai kuguo kwaga kuhingia ri kurehaga giconoko tungigia na kiama ri wage kuhingia undu ucio ri ni kweherio weheragio kiama-ini no keherio na giconoko kinene ndurihaga mathiri na hari koro Ngai atuteithia Baruthi tuthi hau hangi na hari koro Ngai atuteithia tuhotege kuigua watho wa Ngai na tuhingagie na nikiro na kinya andu aingi ni morire magwite moko-ini ma ndungata njoru ugakora mundu ucio ni agutunya ndio kana ronire ga kiripu karaturendi ka mundu umite Saudi Arabia athiete kinya kanitha-ini agakora mutungatiri akamwira nengere mbia ciakwa 400,000 akagwo moko-ini moru tondu mundu ucio ni agire kurumia watho ucio wa Ngai taru ndie ndaigua mundu agicaya nyundu waku ndanona kinya andu magituma mbia maigire ndanona kinya document ta icio ukiiga nona ungiaga wihokeku ri social media no tumaheagira uhoro ri no cio cigaguconorithia no ni tondu wa kurumia na kumenyerera na gwitigira Ngai nikio kiratuma kinya utumiro mbia ni mundu utakui ukamugurira mugunda na ri koro twagia na ndungata jihokeku ati kinya ndungirutira mundu igongona ria maheni nigetha kuhe mbia ati urakora kinya mundu arwarite cancer ikamuthinikania ukaiga ati mbia icio mungikamutwara thibitari nacio Ngai araiga urehe Ngai uyu aragia Ngai uhoro wa Ngai mwathani mucio wina cancer ni kuri igongona riria rirutagwo angikorwo ni kuri na kigongona muragagwo ni cancer muragagwo ni mirimu muragagwo ni accidents cia ngari ni kuri igongona riria rirutagwo na to kinya Baruthi mundu ucio arute igongona hindi iria hatiririkite ni wega kumunyitirira na mahoya tondu ni warumia ciugo icio cia Ngai thoma hau hangi na uge niguo wonanagia uhei mwathani gitio ugi wonanagia kuhe mwathani gitio ni andu aigana magite ugi matumite ritwa ria Ngai ricambe
ugeciria kwiko niguo kwagiriire ugeciria kwenia andu niguo kwagiriire ona agent aria maratwara andu nja meciragia ringi gukorwo makirenia andu makona tari gacira kau tari kega tari kama no nĩ gacĩra gakwaga kũheithia mwathani gĩtĩo nĩkĩ kĩratũma bũrũri ũkorwo ũritũhĩte kũrĩ thirikari ũkaritũha kũrĩ mwena opposition ũkaritũha mĩena yothe nĩ tondũ nĩ twagĩte ũgĩ wa kũheithia mwathani gĩtĩo na nĩkĩo kũrahĩtũkio ũhoro wa lesbian na watho ũkahĩtũka rĩu bũrũri witũ ũihũrĩte thahu nĩ tondũ wa maũndũ ma waganu bũrũri witũ ũhana Sodom na Gomora tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ ma kwagithia mwathani gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Mwahoirwo na Rigathĩ wa Gachagua na mũgĩitĩrĩrio maguta mothamaki nĩ kũrakinyire hĩndĩ mwagithia mwathani gĩtĩo tondũ ũgĩa mũhetwo nĩ Ngai mutina ũhũthĩra narĩ korwo kanitha citũ tũtikũhũthĩra ngai cia Baali narĩ korwo tũtikũhũthĩra mbete nĩgetha kũgĩa cirika narĩ korwo barothi tondũ ndĩgua kinya thikũ ici kwĩna atungatĩri marathi magathondekera thuruarĩ cia thĩinĩ ikarutĩrwo magongona atĩ thuruarĩ ĩyo wamĩkĩra andũ makũheaga mbia gũkũhe rĩu kinya ũkamaka ũkoria bũrũri ũyũ rĩ tũrorete nakũ tũgũkinya kũ maũndũ ma kwaga kũheithia mwathani gĩtĩo narĩ korwo mũndũ wa Ngai wanjigua niĩ ona ndũkahe gĩtĩo he Ngai waku maũndũ ma kwagithia mwathani gĩtĩo rĩ nĩ gũkwaga gũtuĩka mwĩhokeku Ngai nĩ akũhete wĩra Ngai agakũhe maũndũ manene no na kũruta gĩcunjĩ ndũheaga mwathani gĩtĩo tondũ gĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani rĩraiga teithagia Ngai na indo iria akũhete umithio wa mĩnoga yaku teithagia Ngai naguo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ndarutaga mũhothi no nĩ mũhonoki mũno na nĩ mwendi Ngai ona nĩ athiomaga no nĩ atĩrĩrĩ kũhe mwathani gĩtĩo rĩ nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ rĩrĩa ũraruta indo ciaku rĩrĩa ũrakĩra Ngai kĩgongona ta kĩu tũraka kana kĩu mwanaka iyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũheithia mwathani gĩtĩo tondũ kĩgongona kĩu gĩa thakara rĩ rĩrĩa andũ maraingĩra makahoe Ngai rĩ na hena ciringi yaku rĩ we nĩ waheithirie Ngai gĩtĩo nĩgetha rĩtwa rĩake rĩambarare no nĩ kũrĩ nginya mũndũ tugaga kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai waheanire na mũgambo kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai ũraiga nĩyo thurĩte andũ arĩa megwaka no we ndũrenda kũheithia Ngai waku gĩtĩo ta imagine wakĩte kĩgongona ũgacoka ũgekĩra itĩ cia mbaũ ta imagine wakĩte kĩgongona gĩkarĩka mwena ũmwe mũkaingĩra no mwena ũmwe ndũrĩ na mabati ta imagine mũgĩkĩra taraco mwena ũmwe na mwena ũmwe ndũrĩ na harĩ korwo twaheithia Ngai witũ gĩtĩo tondũ ũgĩ nĩ ũrehaga ũtonga ũgĩ nĩ ũrehaga ũtonga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kwĩna ũtonga mũingĩ mũno mũhithe no tũngĩremwo kũruta ũtonga ũrĩa rĩ twĩna thĩna mũnene tũthiĩ mũndũ ũtarĩ mũũgĩ ndangĩthomithĩka mũndũ nona ciugo ici ndĩraria rĩu ũguo ndĩraria mũndũ ũtarĩ mũũgĩ ekuona tũkĩaria ũru mũndũ ũtarĩ mũũgĩ ndangĩthomithĩka koguo ũgĩ ũyũ tũraria wa kiugo kĩa Ngai rĩ ona tũngĩtinda tũkĩwaria atĩa onago tũkĩaria ũru na nĩkĩo wonaga nĩ gũkoragwo na andũ makomentaga ũru na maũndũ marĩa marario na nĩ mangĩthire kũndũ kũngĩ merorere nĩ mangĩthire kũndũ kũngĩ makomenti no nĩ tondũ matirĩ na ũgĩ rĩ matingĩthomithĩka na ũgĩ ũyũ wa Roho Mũtheru tondũ nĩ kũrĩ andũ matataũkaga ũgĩ wa Roho Mũtheru mwana ndũhĩgaga nĩ tondũ wa gũtwarwo cukuru ya goro no mwana nĩ ũhĩgaga nĩ tondũ wa kũgaithĩrio ũgĩ wa Roho Mũtheru nĩ andũ igana macenjetie ciana cukuru nĩ andũ aigana matwarĩte ciana ciao cukuru cia goro no ũgakora kwĩna kana kathomagĩra rungu rwa mũtĩ na nĩ karahĩtũkire nĩ tondũ nĩ getĩkĩrĩte gũthomithio kanyite kĩrĩa karerwo nĩ mwarimũ nawe arĩ korwo wetĩkĩra kũnyita kĩrĩa mwathani ahete mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ kũrĩ ũgĩ ũturagia ngoro ta ũcio wa Rigathĩ na deputy na president ũgĩ ũturagia ngoro Uhuru agĩturithio ngoro toigaga nĩ ũgĩ tũrahũthĩra Rigathĩ araturithio ngoro social media tũraturithania ngoro ũmenyi wa mũndũ mũũgĩ ũtariĩ ta rũĩ rũiyũru ũmenyi wa mũndũ mũũgĩ ũtariĩ ta rũĩ rũiyũru
na mataro make mahana ta mai ma githima kiratherera mataro make mahana ta mai ma githima kuthathia githima-ini ukona mai ura makome matheru magitherera githima-ini tumai turaitika haria tugithereraga ati kinya kuria thi kwina tiri turia tuonekana iguru githima ni githeru na riko Ngai atutheria na riko twatiga na ibuku ri turathoma ria Siraki ni mabuku maria matari ha Biblia-ini no ni ma Biblia tondu Biblia kwi maundu maingi muno matandikiro no ni kuri Biblia ikoragwo na ibuku ria Siraki thiini koguo ekuo ona nio ndahunjirie nayo Sunday koguo uthi wetheyo ina ibuku ria Siraki ikoragwo na maundu macio mothe na ni maundu mega muno koguo ri ni kwenda tuhane o ta githima humburagirie Samueli wa keri 14 Samueli wa keri 14 nigetha tuigue uhoro ucio na ni uhoro mwega muno tondu no kinya tuhane githima no ko ciugo iria waragia ma ko tangitikira ciugo iria waragia ituike githima gia gwikira mundu ungi hinya ko tangikira ciugo iria waragia ituike cia kuumiriria mundu ucio ungi no ni kuri ithima ihana ndoro ni kuri andu maragia ciugo cia kuhunithia kirathimo kia mundu ucio ungi na rikoro andu aitu mwetikira tunyitane tutuike kindu kimwe Samueli wa keri 14 kuruti hau igiri na rikoro mwetikira tunyitane tutuike kindu kimwe tutungatire Ngai tutare na udini na rikoro mwetikira tunyitane kindu kimwe tunyitithanie thirikari etuike kindu kimwe tunyitithanie wa Kenya tutuike kindu kimwe hindi ria tugukorwo tugika maundu macio ri turikoragwo tuguhana githima kiratherera mai matheru no riria turarwa no riria turarumana tawe mundu ranjirira atiriri maruthi mundu cio ndikane depression yenayo kana niki no ni atiriri Ngai witu ni kuigua tha anjirira atiriri ndionire ga social media ni mundu ranjikeirie ati mburi ri gucokia ri Uhuru ena mburi nyingi muno na ndarabatara mburi ni kuhewa heto ni turamenya Uhuru TV agite ona ti nyama magite ona ti mburi mangienda guthinja kana ng'ombe mage mena cio no ithuĩ turenda kweheria kiu gi thiini wake ona mushirika ngihetia ni okaga kera mutungatiri nie ni njoi ni ndahetirie no ni ndahoya murekera ithuĩ turenda guthie rugendo turekanĩire thomera nigetha tuthie hiuhite tuigue riu twaga gwika maundu maya ri gakara gaitu nigekuhora ka muturire na nikiru na mundu gwitwo Jonathan na Daudi mariranĩire hamwe makiuga riu ni tuguturia mwihitwa kai ithuĩ mwihitwa witu wiha tuture turuaga tungatiri tuture turaga ndungata cia Ngai tuture atongoria muruaga enyewe kwa enyewe niki na mwethaga ite hamwe mutiturie mwihitwa ta Daudi na Jonathan ore meranire ati umwe witu agikona wega ni akaririkana uria ungi riu ithuĩ tuona wega tuhuraga mundu ucio ungi na ri koro wetikira kwaga kuhoria gakara ka mundu ucio ungi tondu ithuĩ ni ithuĩ turahorania reke tuigue kiugo kia Ngai uria gigutwariria na nduetikire kuhoria ucio ungi ni undu ucio Joabu agituma mundu athiite Koa akagire mundu wanja wari mugi areo kuma kuu akira mundu wanja ucio atiriri wetu ati ni uracakaya wehumbe nguo cia macakaya na ndukehake maguta ona mariku wetweta mundu wanja uikarite matuko maingi akiririra mundu mukuo okay thank you uyu ni Joabu mutumia ni tukuigua ni thina uriku watumaga arire Joabu ri akiona mutumia wari na kieha mutumia wariraga taru no umenye mathina makwa no bururi nduramenya thina wakwa no nigetha bururi umenye ri Joabu agitara mutumia nake mutumia agitikira kuigwa mataro tondu ungitua guthie kuhoya mundu uteithio nikumataga mundu ucio ugithi kuhoya uteithio taru farothi no njoka gukura ndenda unengere 100 rimwe no arora mwihumbirira ndihumbite ni kunyuma na wone mundu ni ni araiganania koguo no nginya ukiohinyiririke no kinyo hinyiririke no kinya wikire nguo cia kuhinyiririka riu kire kina thina ithuĩ ni turegete gutaro ni Ngai ni tondu kinya kire turenda thiini wa bururi turekira thuti na tai
hindi ria gutarabatara thuti na tai ni turenda mathina maitu mathire no turathie mbere ya Ngai na mathuti na matai na mahinya maitu na kuonania uria tuwi na gwetha ngai cia guku thi no kinya bururi witu ni getha hone no kinya twihumbe nguo cia makunia Joabu akira mutumia ucio uguthie muthamaki na ndukehumbe nguo iria njega wihumbe nguo cironekana cikuonania ati uturite uhinyiririkite nake mwira atiriri ona maguta ndukae kwihata riu andu aitu twihakite maguta na ciugo kinya maundu maria twagirio kwira Ngai na kuu thiini turoka tukira muthamaki tukamuruma toria twarumire uhuru mwingi wa Kenyatta tutegwitigira nikio turaria mathina tondu ni tuonirie uhuru ati ni twihakite maguta ma muthamaki uria uroka na ithuĩ tutire na thina na tutirakwenda no ni tondu ri thina witu ri twakuona twanirie uhuru tutire na thina tutiragubatara na tukiheka maguta tugithi kuri aria makiri ho muthi uyu no ni atiriri ni monire ti thina tukorago naguo ni rumena tukorago naruo na ri kuru twatuika akuigua tore mutumia uyu wa tekoa athikiriirie mundu gwitwo Joabu na agithie kwi muthamaki aratomo kwi muthamaki riria urabatara guthi kuria wira ri ni kubataraga kinya mwihumbire hindi ria urathi ruracio ri ndungihumba mundu urathi wira hindi ria wathie kanitha ri ni wihumbaga mwihumbire ungi tofauti no ria wihumbaga andu aitu rekei tuhote gukurana mahinda ma kurumana na maria matari ma kurumana tondu ni turarumanira kinya haria hatagirio kurumaniro na nikio tweroka votenderuke higa iguru gukira gutenderuka na miario riu ni tutenderukite tukagwa haria hatagireire na nikio bururi witu kona ciothe no kiriro bururi witu gutire thayo tugwika atia andu aitu rekei twirute nguo ya mwitio tondu muini wale boraiga Ngai witu ni aregaga witikia etei wega wake itagiriria ngoro iria ureri Ngai witu ni arega mundu mwitei riu tanjira ugithi mbere ya Ngai wi mwitei ta imagine ugithi mbere ya Ngai guturia maru na ni uratongoretie Queen Peach Rigathi wa Gachagua ta imagine ugithi mbere ya Ngai na wi ndagitari urathecire mundu cindano ndawa iria itagereire ta imagine ugithi mbere ya Ngai ukahoe Ngai na niyo nogoragirie andu aria maratairwo kuria kware ta imagine we ni urahitukiria watho we ni uraikarite thi ukiuga kanitha uria ciagiririo kuhinyiririo Ngai witu ri tutingihota guthie mbere yake tukihuraga githui ona hindi iria acerire muci wa Sakayo erire mundu gwitwo Sakayo uma muti iguru ikuruka tondu Ngai ndaragia na mundu wi iguru kumukira no kinya uikuruke ucoke thi nigetha mwaranirie na Ngai ni kuri maundu turabatara tuikuruke thi tuthie rungu rwa makinya ma mwathani nigetha mwathani atuiguire tha na niki mutumia uyu arero nigetha mathina maku mathireri no kinya winyihie no githi kwi muthamaki ri umuhe maundu mangituma one nima wina thina riu bururi witu ri tiga kurumana turarumana ri ni turonia muthamaki mathina maria twinamo thibitari ona ikiri na thina muingi ni kinya undu ucio nie nguiguaga ngiaririo ndi ngari ri ngioka ngona thibitari kwina kiriro kinene muno yani kugite dawa ni ta expired itirahonia andu no gukomana kwa mathibitari kwagite dawa yani ndiye ni atia nguonagio mandagitari mathibitari mothe kugite mathina manene muno ni ndiye thina ucio uma wake andu aitu ati no gukwira marakwira mathibitari andu aitu no kurira marari na mathibitari woi Ngai tuiguire tha to maundu macio ngiuka niguo nguiguaga Ngai akinjariria tugwika atia mwathani na mathibitari maitu tondu ni kuri mandagitari matari tha kuri mandagitari matari tha ona ndona ndaigua gugithomwo ngathiti ndaigua kinya he mundu raimire America muiritu na mundu rume mahikanetie makoriro makuite ati manyitanite mwarari anga ndagitari riu karigwa atiri bururi witu rorete nako guthiathia ndaigua ningi ndagitari ungi thibitari cieritwo muno cia thirikari ngathiti ni guthi kurora atiri ndagitari araingirire nyumba yake arakwa ndarondaga gia kuria nyarema gukuriha nyumba kinya gwikira token yararemagwo na ni ndagitari tondu kwina andu marari mbere yake
aria maramuhinyagiriria matakienda akire hau mwana uyu agaikara na mathina make agethikira riu githomo kiria giothe arathomithitio ni aciari na gukinya ati ni atuika ndagitari kuragia na andu marahoririe gakara gake mundu ucio akinya nyumba atikinya mara make kuria ndarariaga mara marekundikite gwikundika mundu ucio akinya nyumba aikara gitiini no gukua arakwire ni ngaragu mathina stress tini ndirauga na hau ti ndomiriri ni nganiti nyandike maundu mariku riu ri koguo ithuiri ni turahuthika o ithui enyewe kuninana enyewe kwa enyewe nari koro ngai witu atuiguira tha twendane nari koro we urahuthiro ugeke maundu moru nari koro watiga wambiririe kwihoka ngai nari koro watiga tuhoe ngai turi hamwe tathoma hau angi tuone uhoro wa mutumia ucio kwenyihia gwake ngai arenda o mundu kwenyihia turathi mbere ya ngai tutekwenyihia uraruta wira utekwenyihia wethaga ngai hindi ria wina mathina hindi ria uragio ni ciana hindi ria wi murwaru niguo wethaga ndungata ya ngai ikuhoere no riria guikarite wega nduri cuguri na nikio gukoo kwina hinya gutiri mundu ngi urathimwa kwira kwagirite gutiri mundu ngi urathimwa kwira ndongete no mathina rekei tugoce ngai witu ria gwikwega ona ria gwikuru tuthi hau agi ucoke uthie kuri muthamaki umwaririe ciugo ici ucoke uthie kuri muthamaki umwire ciugo ici no amba guthikiriria ucoke uthie umwire ciugo ici kiria kina thina twatuma andu bunge matiamba gututhikiriria mathia gwika maundu mao thutha wa ihinda ria mwaka mugima ria kuhuruka riu Hekalu Properties Limited ni tukumatheirio ringi turakuruguriria itura ria riri ritari na goro o guku Konza karibu thiini wa Zion City Konza no ndagika 45 kuma JKIA ithaa rimwe kuma Nairobi CBD na ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City brotish ni cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment igirira deposit ya shiringi 100 icio ingiurihe kwa ihinda ria mieri 6 na ndukariganirwo thogora uyu ni inclusive of title deed gutire kwaiguikana thogora ungitoyu Konza uri ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City tuhurire thimu riu wigwatire gaburoti ka raithi Konza namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO Zion City Konza itora ria riri ririo rareherwo ni Hekalu Properties Limited ukai tuigithie Konza tutonge hamwe nake Joabu akimwira uria ekuga akimwira kuga atia riria mundu wa Joshua wa kuma Tekoa athire kuri muthamaki akinya kuri muthamaki akigoithia niĩ to ni Joabu wakinya hari muthamaki kindu kia mbere ni kwĩgũithia thi ni kuga ni kunyiha no ithuĩ tutire kunyiha mundu akienda gukurumana mutungatiri egukuruma uria kwenda gutire kunyiha atongori tumakirumana gutire kunyiha ona andu magithianira guku Kenya ona andu agime mabũrũri ma nanja na ni Kenya na mararia gikuyu ruga imwe na ni marathianira ni mararutithania wira ni maramenana ona mũgĩkũyũ wanyu na thina kũu ndũngĩmũteithia ndũngĩmwĩroka ngũhe ona arwa thikũ ĩmwe kwĩna thina mũnene mũno akinya kwa mũthamaki akĩgũithia agiturumithia uthio thi niguo amuhe gitio kunyiha kuri gwika uguo konanagia kumuhe mundu ucio gitio kana kuhe ngai gitio akimwira atariri akimwira atia we muthamaki ndeithia ndakuhoya ndeithia koguo kuri undu ngithi kwihoya ona ni kuri murorere wagiro kurora mundu na guriro rahoya uteithio we ni kwigũithia egũithirie tondu ari na macakaya ari na thina ari na moritu make matiabataraga athie muthamaki agithekaga kana akihuraga ndarama kana akimuinagira akimwiraga ndenda unjakire nyumba ndenda unjakire ciana unjakire uthomithirie ciana tondu we ti ciana endaga guthomithirio we ari na kieha tondu ni gucakaya acakayaga nendaga kieha kiuri aniniro ni muthamaki tondu nowe ungiamuteithirie akigũithia thi weri ria wathie mundu renda aguteithie ri uthiaga na muthire uriku ino ni kuna andu manu makinya gitonga kiao ate we to kinya unyandike kai wonaga tutangikinya hau
ya nä kå rä hä ndä kinya gä tonga kä ngä korwo gä gå kå ma na njarä andå aingä tondå rä mahå ragä ra thimå makanjä rora marakå mo nä kå rä gä tonga gä gå kå maga no nä kä o gä kuä te å tonga waku no kinya wambe å kirä rä ria hau tondå mwaka å ngä å roka ndå gakorwo wä mwandä ko å gakorwo wä mwandä kani nä gä thoguo arakå mo rä ndåkanakå mage å gakorwo na experience kä rä a gä atå maga å kå mo nä kä koguo wandä kana rä nä å kahota kwä raga andå aku nä getha tå tikahä tanie tå kå gera karaini gaka na gaka koguo nä kå rä andå makåmagwo kana manegenagio magatiga wä ra ona no kå rä må tumia å negenagio hanini må thuri akoya indo agathi må thuri athi å gä å ka hwainä athire tene nakua nguo kwaga kå nyiha tu no å må tumia akä ra må thamaki akä nyiha mbere yake ehumbä te nguo cia kä ha tondå kwarä ihinda rä a kä ha ihinda rä rä ngå ria rä kwä na thä na bå rå ri-inä rä andå marokanä rä ra rä wehumbä te nguo ä rä kå ndä mwä re atä rä rä baråthi ona kå ruma må thamaki rä tikuo kå ngä rehe kä honia kä a bå rå ri kå ruma gä thure kä ndiki rä gå tingä rehe kä honia kä a bå rå ri kå heria rä gathå gacagua rä gå tingä rehe kä honia kä a bå rå ri kä honia kä a bå rå ri kä hithä two ha kiugo-inä kä a Ngai narä korwo twetä kä ra kå igua narä korwo na andå arä a aitå me Amerika maracaya makona ta mangä cokio bå rå ri wa Kenya na Germany na mabå rå ri marä a mangä rekei ndä mwä re å teithio wanyu na hinya wanyu å hithä two kiugo-inä gä kä kä a Ngai angä korwo nä må gwä tä kä ra kå gwathä na mwenyihie na må tä Ngai wanyu nake Ngai rä nä o rä må temagä ra njä ra nake må thamaki akä må ria atä rä rä nä kä kä ragå thä nia nake akiuga atä rä rä ti-itherå niä ndä må ndå wa nja wa ndigwa ni ndä må ndå wa nja wa ndigwa koguo nä må ndå må kuä nä må thuri wakwa nä akuä te niä ndungata yaku ndirarä na ndä rarä na ariå erä nao marogitana me må gå nda na harakä aga må ndå hau wa kå mateithårana å mwe aragå tha å rä a å ngä na aramå raga na rä rä må hä rä ga wothe nä å kä rä ire ndungata yaku å koiga atä rä rä tå nengere må ndå å rä a å ragä te mwä rå wa nyina nä getha tå må rage nä å ndå wa muoyo wa må rå wa nyina å rä a oragä te tå kä nine må gai onake tamba å kinya hau rä u cå thä rä ria haha kä rä a kä ratå ma må tumia athiä kwä må thamaki wa mbere nä må tumia wa ndigwa ena macakaya kana ena maithori tondå må thuri nä arakuä te na må thuri ona ataikarä te kä ha gä kä gä tathirä te rä ciana ciake ciä gä thaka ikä rä iria rä cigacokothanä ra gä thaka mwana å rä å ngä atekå menya rä mahätania rä akagå tha må rå wa nyina nake må rå wa nyina rä agakua ndiå kana nä ona å ndå å cio å geka å ndå å gacokaga kwä rira ndirendaga no igoti-inä wä njera maå ndå mamwe nä tå tiganage namo rä u harä arangenia nä atä rä rä må tumia nä wa ndigwa nake cio ciana nä ciacogothana kå gitana kamwe kagå tha karä a kangä gakua na rä u rä må tumia å yå kä ha kä a må thuri gä tathirä te rä nä ongerero kä ha kä ngä macakaya igå rå wa macakaya na nä kä å na bå rå ri gä thä na gä kä gä gä thira igå rå wa kä ngä kä ha igå rå wa kä ha kä ngä kä ha ngä maithori mathä na maingä na andå a må hä rä ga rä othe andå ao na andå a itå ra makä å ngana ta å rä a andå maronganire mahå re må ndå wao rä gathå wa gacagua matarä na tha na andå marongana marakora må tumia å rä a gwake må ciĩ maramwä ra atä rä rä må ndå å rä a å roraganire rä tå renda rä u å må rute å må rehe na gå kå nja nä getha nake tå må rage tondå nä aroraganire ta imagine må tumia gakinya gå thiä kwa må thamaki rä cibå nä aremetwo nä gå tua cira å cio å cio cia karemwo nä cira å cio kinya athuri aitå ra makaremwo nyåmba kumi ä kä remwo gå teithia må tumia å cio må tumia å cio ahonokä ire kwa må thamaki hau rä ciria å teithio waku å rä rä hau wä hokete må no rä no gå korwo tiho å teithio waku wä harä a wä å tareciria no korwo kwä andå tå raga wä thing'angä rä ria kinya å tå raga na må tungatä ri ndakuoyagä ra thimå ndangä cokia message ndakwä raga å ndå no å regeire hau tondå ena ngumo må no nena rä twa na nä wonaga televisioni-inä må no nä atä rä rä hau å tå raga å regeire no gå korwo hau tä o kä rathimo gä aku kä rä no korwo kinya we andå we må thä njä ri Ngai na ndå hotaga gå kinya harä we no ndå ngä ehera
nicio hoinya woheto no ndienda kuga no gukorwo kirathimo giaku hau tiho kiri mutumia uyu uteithio wake ndwari kuri andu aitura ndwari kuri muhiriga wao tondu na muhiriga ri ni mangia muigwirire tha tondu ciana ici ri ciahitaniria na kuu mugunda koguo na gutire mundu ukui makimuigwire tha mamenya atiri mundu undu ni akwirwo ni muthuri ri reke tutige kumuhe pressure ona akihota gukua no gukiaga mundu ungirehe kihonia kia maundu macio woi Ngai witu atuigwire tha makiuga ni areho nigetha tumurage tatho mau nigetha turingi nare muhiriga wothe ni ukirire ndungata yaku ukoiga atiriri tunengere mundu uria uragite muru wa nyina nigetha tumurage ni undu wa muoyo wa muru wa nyina uria uragite tukenine mugai onake nao magika uguo nao magika uguo no mahorie ikara riria rirakana na torio riki ndigairie na norio riki ndigairie manine ritwa ria muthuri wakwa ona manine njiaro ciakwa guku thi thina mbere nake muthamaki akira mundu wa Joshua atiriri inuka na ninguruta watho ni undu waku no mundu wa Joshua atekwa akimwira atiriri muthamaki mothi wakwa reke uru ucio unjokerere hamwe na nyumba ya baba na uke we muthamaki na giti giaku kia uthamaki wage gucokererwo ni uru ona uriku amen ona utigothoma hangi ohoro cio akire mwega andu aya ri ni maiga manengero mwana mamurage no mutumia tondu wa kwigwithia thi na kunyiha na kwaga mwitio na kwaga guthi kwiyunanga tondu enda muthuri endo ni muthamaki riu ithuĩ tuthia kwĩyendithĩrĩria wĩna mũndũ wa gũkũrĩhĩra nyũmba wĩna mũndũ wa gũthomithĩria ciana ndũkiragĩrĩria wĩna ũyũ wĩna mũthuri wĩna boyfriend 10 Ngai witũ arokũiguĩra tha athuri arĩa nao matakindagĩria ena ũyũ na angĩkũherithia atumia mathĩna maingĩ mũtumia akĩra mũthamaki ndanyiha mbere yaku ngĩenda ũndeithie nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ mokanĩte itũra na niĩ ndĩ mũtumia wa ndigwa na ndĩ na kana gakwa marogĩtanĩra na kana gakwa kamwe karakua no andũ a itũra nĩ monganĩte nĩgetha ndĩmane mwana ũcio ũngĩ ũtigarĩte mamũnine na mangĩũraga mwana ũcio rĩ mũtumia akauga atĩrĩrĩ makũnina mbeũ ya mũthuri wakwa koguo barothi ũngĩninĩrwo ciana nĩ kuga ndũrĩ na mwana wa gũcokia mbeũ ya barothi hatirĩ andũ aya makĩaga tha nĩ kũrĩ andũ mageragia ũrĩa mangĩkũnina manine mbeũ yaku magũthiĩre ũganga-inĩ moe nguo ciaku maitware kũ magũbutithie wĩra marenda matigĩrĩre nĩ wathira mũtumia uga atĩrĩrĩ mbeũ ĩno yaga gũcoka rĩ moraga kana gaka rĩ gagũcokia mbeũ ya mũthuri wakwa rĩ oi magũkorwo nĩ mahoria gakara karĩa karatigarĩte gagũcokia mbeũ rĩu kĩrĩa kĩna thĩna ithuĩ kinya gakara gacinga kau kanini kaũtheri kau kanini karathi gwĩthegea ithuĩ nĩ gũkahoria tũkahoragia o ta ũrĩa tũrahoririe gakara ka Uhuru Muigai wa Kenyatta Mount Kenya nĩ tũrakahoririe tũracoka karĩa karatigarĩte karĩ Gathũa Gachagua nako tũrakahoria nĩgetha mbeũ ya Mũgĩkũyũ kana rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũthirĩte makorwo matarĩ na mwarĩrĩria makorwo matirĩ na hinya wa kũhota gwĩka maũndũ tondũ ithuĩ tũhoretio na tũkehoria mũtumia akiuga narĩ korwo wandeithia gakara gaka gatigarĩte rĩ ndũkareke mũthamaki gathire ndagũthaitha nake mũthamaki akĩmwĩra wĩthiĩre na thayũ no nĩ atĩ ũndũ ũcio rĩ ndũkũhanĩka tondũ nĩ gũkũrorera maũndũ macio ngĩthiĩ kũrĩkia rĩ nguga atĩrĩrĩ Ngai arokũroragĩra maũndũ maku Ngai arotũma gakara kau gatigarĩte wanaiga biacara ĩgathira wanabutithio nĩ andũ wĩra gĩa na hinya na wĩhoke Ngai nĩ kũrĩ gakara gatigarĩte kwĩna gaceneni karonekana na gaceneni kau rĩ nĩ gekũrehe ũtheri gakara kau rĩ nĩ gĩgũtũma ũthereme mũno onokorwo nĩ ikara rĩ ihoya rĩ kana kiugo gĩkĩ ndakwarĩria rĩ nĩ kũrĩ kũndũ ũgũthiĩ nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa wombire igũrũ na akĩũmba thĩ njuge Ngai arokwendaga we ũrĩtwo nĩ hinya gĩa na thayũ we ũrĩturĩrĩirwo nĩ mũtũrĩre
ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũteithagia andũ ake nĩ kũrĩ Ngai ũhotanagĩra andũ arĩa mamwĩhokaga nyũmĩrĩrie mũndũ wothe bũrũri wa Kenya na arĩa othe menja ndĩmere atĩrĩrĩ ũikarĩte ta mũndũ wĩna macakaya ũikarĩte ta mũndũ ũkuĩrĩirwo tondũ ndũrĩ na njĩra ona kĩrĩa wĩnakĩo nĩ ũramaka nĩ tondũ wa mĩrimũ ndakwĩhokithia Ngai otoguo mutumia ucio athire mbere ya muthamaki akinyihia akiona uteithio na ethiaga mbere ya Ngai wenyihitie iguaga kiugo giki wenyihitie utari na bagabaga ona renda gutumira ihoya ona renda gutumira kiugo kia Ngai githomage ukindirikite tondu ni kiri onanagia ni watia Ngai na kiugo kiu ni kiri twikaga kara agutuma muturire waku utuike wa kwarahuka ringi njuge Ngai wa murathime na mwike maundu mega njĩtagwo Prophet Reverend Maina wa OTC hunjagĩria harĩa town stage-inĩ ya Mũrang'a o hau ũguo hena kanitha mũnene ũkoragwo na hema hau nĩho tũkoragwo mũthenya wa Wednesday ngoragwo harĩa bypass ya mũthenya wa Wednesday ngoragwo harĩa Nyamakĩma harĩa ngari cia Naikuru cioyagĩrwo building ĩtagwo Mololine House na nĩwe ũgathikĩrĩria hau nĩgetha tũkĩaria na thimũ ũkagũcokera mũno kũnjũria harĩa ngari cia Naikuru ikuagĩra hetagwo Nyamakĩma ngari icio ciandĩkĩtwo Mololine hau ikuagĩra building ĩyo nĩ yao Mololine ũingĩre kũ igũrũ ngoroba ya mũico ona ndũkũria mũndũ ukirĩkia stairs nĩ niĩ ũgũkora mũthenya wa Friday ngoragwo haha bypass ya Rwai na ngwĩre Friday no ndũgoke tondũ ndigakorwo kuo tũgakorwo twĩ mahoya twina tungatĩri tũnyitanĩte na tũgakorwo twĩ handũ ũguo tũkĩhoya na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene tondũ hinya na ũhoti cikoragwo guoko-inĩ kwa Ngai Friday no wage gũka ũgoke rĩngĩ kana ũke Wednesday kũrĩa taũni Ngai nĩ egũkũrathima wewe ũngĩenda kũnyitanĩra nani namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 Ungĩenda gũtũnengere mbũri ĩmwe cia gũcokia kũrĩa kwa Uhuru Mũigai wa Kenyatta Ngai nĩ egũkũrathima nĩ egwĩka maũndũ mega no ngĩremwo ndũkarie ũru we ũkire no niĩ ndĩna wĩtĩkio atĩ nĩ mbũri icio nĩ tũgũcokia na nĩ njũĩ Ngai witũ ena hinya maũndũ-inĩ mothe inyuĩ mũtũnyitĩrĩire mwako-inĩ wa kanitha no tũrathiĩ na mbere na nĩ njũĩ wiki ĩngĩ tũroka tũgũka na ũndũ ũngĩ mwerũ kũmwĩra harĩa tũkinyĩtie tondũ nĩ kũrathiĩ na mbere tuguma twĩke harambĩ gũtirĩ kũrarũgama koguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku njuge nĩ ndĩmwendete na Ngai amũrathime na rĩu ngwenda tũkĩhoe nĩgetha tũkĩrĩkie Jehova Ngai thau mwathani tu Jesu Kristo mwene hinya wothe nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa wanekĩra thĩinĩ wakwa njarĩria bũrũri ona mabũrũri mwathani Jehova Ngai ndũkanareke nganoga mwathani heaga hinya na thayũ na gũthiĩ na mbere na kũnjarĩria hote gũtungatĩra andũ aku mwathani ona kũhota gũthikĩrĩria arĩa mena hinya na arĩa matarĩ na hinya Baba mwathani tondũ ũndũ ũcio no wawĩkĩria thĩinĩ wakwa no kĩnjĩra ngwathĩkagĩre Jehova kiugo gĩkĩ ndaria ndahoya gĩtuĩke ũteithio kũrĩ mũndũ ũmwe ũnjĩroreire kwĩ mũndũ ũracakaya nĩ mũrimũ kũrĩ ũracakaya nĩ gũkuĩrwo nĩ ciana kũrĩ ũracakaya nĩ mũthuri wake nĩ orire kana ciana nĩ ciorire mwathani na matũraga mamethaga mwathani ndakũhoya kiugo gĩkĩ mwathani rĩkĩro twĩkaga karaka mũtũrĩre wa mũndũ ũnjĩroreire tondũ we wĩ Ngai mwega bũrũri witũ mwathani ona okorwo gakara kahana ta kahoretio rĩ mwathani we nĩwe ũĩ ũrĩa ũngĩka nĩgetha gakane rĩngĩ Mount Kenya mwathani mĩcokanĩrĩrie tũhe ũiguano tũhe ũrekanĩri nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na maũndũ maya tũrabanga ithe witũ ma mweri 16 twahoya mwathani ithe witũ makagĩa na ũndũ ũcio wa gwĩtĩkĩrĩka tondũ we wĩ Ngai mwega rĩu twakũhoya twĩ nĩ waigua nawe mĩtambo ĩno barũthi wa thayũ haha tuonagĩrwo kanya gakwaria kiugo gĩaku mwathani ũrotũma mathereme mwathani maheage itugĩ cia kũmanyitĩrĩra mwathani ndũkanareke studio ĩno ĩgwe weka ũtaguo mwathani nguo mũno gũcira gũcokerera rĩu tũgĩthiĩ kumagara wega waku mwathani nĩguo twetia nĩgetha ũgĩage hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe Ngai rĩa mũriũ na roho mũtheru twahoya ona twetĩkia amen njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega Andie kana barũthi thimũ yakwa nĩ yagĩire mũndũ wĩ nja agĩtũma kĩndũ yakorwo ina thĩna ũngĩenda gũtũma rĩngĩ one ndĩraingĩra rĩ hũrĩra ngũhe namba ĩngĩ alright very good tũkũrĩkĩria hau thengi mũno makĩria tumana Reverend Maina wa OTC ndirĩ kiugo na kĩmwe niĩ nguongerera tabarĩra no kũrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Express Terrazzo Center ngũthi cia wĩkĩri wa Terrazzo bũrũri mũgima makanitha-inĩ petrol station-inĩ macukuru apartments mĩako yothe ta mathibitarĩ mabengi na handũ hothe ũraka flat ya gũkomborithia kana mũciĩ waku wa gũikara rĩu no waranĩrie na Express Terrazzo Center tondũ acio nĩo mararuta wĩra ũcio na kinyi na mabacĩrĩire mũno makĩria gũtigĩrĩra na
kinyera ikero iria marutaga wira nacio oya na beno tondu mendagia kana mago supply agira materials cia Terazo na mageka installation na bayo yathi mone 0798 333 000 0798 nigukwite cia kure mwana wa Konza na bani 0798 oka inbox gwikirie mafu ya Zion City Konza hindini otigetie broti thano ikeinekerera fiu riu nie ne gwenda okoro ri umwe wa aria meko makigira kuo turedia 690 cash 750 installment a deposit of 100,000 he maundu maingi muno itenda gweta ha megie Konza igenda gutaririe kahora wona wanginyerana na namba ya 0798 likino wega nguririkanie na beri okuhura ni undu wa safe box icon ukwenda tuku deliver safe box hindino yathi guku okwaria na ithu turi renda size iriku na o size ikiri na bei yayo na baya thimu iri ogwitia nayo ni 0798 document cia kuciothe washikia hau safe ino ni waterproof ni fireproof na gutire munyamo wothe ungiinterfere na nyamu ino ginya bea kugindo cia kucingira haho the share safe na baya ni 0798 008 gerekereria guririkania turashera mucii wa ciana wa Children's Home wa Eroi Children's Home kuria Kahawa Sukari mweri 13 mweri wa Dithemba na ni after Jamhuri Day koguo nitukunyitete ogeni ugenda gutuma support yaku nigetha ciana ikigurirwo kindu kana kindu kingi ungenda kuneana guko studio 0718 4433 0718 iyo ni namba iri ukuhuthira na nigetha maundu macio mothe makorwo mega ona ikoni gakwo kuona ukio tutware tuthie muthenya ucio tukarore ciana icio tutindanie nacio turianire na tukiaria maundu maingi muno. God bless you so much. Bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matatagukiirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru riu itikia kanorege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira Terazo floor-ini ciothe corridor-ini stairs flat roof iguru cioro riko bafu na nja na kungi kuingi o rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira na nikio riu Express Terazo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa Terazo floor-ini ya nyumba oraka guothe bururi-ini mafundi maitu ni mohigereire hari wikiri wa Terazo na ufashiriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terazo Center Bypass tukwendagiria materials na tukagwikira installations tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798 333 000. Thutha wa ihinda ria mwaka mugima ria kuhuruka riu Hekalu Properties Limited ni tukumatheirio ringi turakuruguriria itura ria riri ritari na goro o guku Konza karibu thiini wa Zion City Konza no ndagika 45 kuma JKIA ithaa rimwe kuma Nairobi CBD na ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotish ni cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igirira deposit ya shiringi 100 icio ingiurihe kwa ihinda ria mieri 6 na ndukariganirwo thogora uyu ni inclusive of title deed. Gutire kwaiguikana thogora ungi toyu Konza uri ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhurire thimu riu wigwatire gaburoti ka raithi Konza namba ni 0798 008 008 warie na Faruthi kana 0706 0023
38 warie na Alfred uria niwe CEO Zion City Konza itora ria riri ririo rareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ukai tuigithie Konza tutonge hamwe.